Murata wa Ngai TV. Roreri a Murata wa Ngai TV nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ marĩa magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophila Church itũra rĩa Njatha-inĩ mweri 3 mweri wena thimũ igakorwo kũhoera wĩra wa moko maitũ na tũkambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũteithia. Karibuni sana. Direction ya gũka ũkiuma na marũrũi no ũke ũigue itũra rĩa Njatha-inĩ na hau bara nĩ hakoragwo nduthi ona ũngĩmorĩrĩria kanitha wa Theophilus Church harĩa ũrĩ nĩ megũkwĩrĩra no ũkiuma na itũra rĩa Kahawa West ũke na bypass bado no ũkũigĩrwo hau Njatha-inĩ barabara ya bypass na mwĩ karibu sana. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Eno nĩ Murata wa Ngai TV.
cia mwĩrĩ na ndeto ciaku nĩ ciathira. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana. Mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gatũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma. Mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio. Magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake gota na ũhonokio. Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ. Na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, gwakika na muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Tene
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩ
arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe
ciothe o hamwe na ciari akwa inengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Wathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ ũtũhotithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ naguo ũrarutwo nĩ ũinĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũgoceirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ndaya gũkorwo niĩ ndionekanĩte ngĩtumũra kanua ngĩkũinĩra, nĩ tondũ ndaya gũkorwo rĩngĩ hihi ona ndikĩrĩ mũgambo na ndirĩ thauti, no ciringi yakwa ĩrĩa ndutĩte nĩ tũmĩte thani iria ng'ambi ihũrithanio ikũgoce na ikũinĩre. Nĩ itũmĩte thani iria nyini cianĩrĩre mũno na ciuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũririkanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũtũmĩte nyĩmbo cionekane, nyĩmbo ciĩna hinya wacio, nyĩmbo ciĩna ũrutani wacio, nyĩmbo ciĩna ũguũrio wacio, nyĩmbo ciĩna kuohora, nyĩmbo ciĩna ũrutani. Ngai nĩ tũcinĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki.
he roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, menye ona itarĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa na thauti ya kũina, nĩ ũhete wĩra wa kũruta, ngehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10, ngakĩruta paybill namba-inĩ, ngakĩruta namba-inĩ cia thimũ cia ndungata ciaku. Rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ũini ũkonekana. Ũguo nĩ hũrĩte thani ici, nĩ nyinĩtie kĩnanda gĩkĩ, nĩ ngucĩtie kĩnanda kĩa mũgeto. Ngai rathima wĩra wa moko makwa, rathima mĩkĩre yakwa ya maũndũ, rathima muonere wakwa na mũtaũkĩre wakwa nĩ ũhoro waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, nĩ ũtũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũtũhotanĩire Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa athuri aya marutaga, igũrũ rĩa mawĩra marĩa atumia aya marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria anake aya na airĩtu aya marutaga. Mũthamaki, mawĩra marĩa andũ aku marutaga, aya mehokekaga biũ biũ na gĩcunjĩ gĩa 10, aya marutaga ũrĩa kĩagĩrĩire mategũgũtunya. Ngai makũmĩre cianangi, aya maheanaga love offering na wendo mũnene, aya marutaga indo ciao na wendo mũingĩ. Ngai maririkane, Ngai matoranĩrie. Aya marutaga sacrifice nditũ, aya maneranĩra magongona manene na makaruta. Mũthamaki, reke igongona rĩrĩ marĩrĩrie, nĩ makũgocithĩtie kũgerera magongona-inĩ marĩa marutĩte, kũgerera 10% ĩrĩa marutĩte. Nĩ ũhũrĩirwo thani iria ng'ambi, nĩ ũgucĩirio kĩnanda kĩa mũgeto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Tũteithie kũhota gũkũgocithia na indo citũ, tũteithie kũhota gũgũteithia na indo citũ. Nĩ tuonete ũnene waku, nĩ tuonete kiugo gĩaku, nĩ tũgũkũgoca mũno Mwathani, nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai, tondũ nĩ ũtũhotanĩire na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũhotanĩire biacara-inĩ citũ. Iyo rĩrĩa tũgũkũhoya, tũtigithũkanie na roho wa mathĩna, tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ, tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna na mathirĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtigithũkanie na njemo ciothe cia Saitani. Indo citũ itigũtahwo na itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgũnda itũ na nyũmba citũ na ngari citũ itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ, nĩ tondũ wa igongona tũrutĩte ũgetĩkĩra, ũkainĩrwo na ũkagocerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩno nĩyo hekarũ yaku, haha nĩho haku harĩa hatheru. Nĩ ũinĩirwo ho na indo iria tũrutĩte, nĩ ũgoceirwo ho na wĩra ũrĩa tũrutĩte wa moko maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Twehitha moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩneana indo iria tũrutĩte moko-inĩ maku. Andũ aya nĩ marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, andũ aya nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, andũ aya nĩ marutĩte magongona maritũ, andũ aya nĩ marutĩte love offering, andũ aya nĩ monanĩtie wendo kũnyitĩrĩra wĩra waku Mwathani, na nĩ maũnyitĩrĩire, nĩ manyitĩrĩire ũini ũyũ, nĩ manyitĩrĩire kĩhunjio gĩkĩ, nĩ manyitĩrĩire gospel ĩno Ngai. Mwathani wa athani, athana igũrũ rĩa ndungata ici, athana igũrũ rĩa athuri aya, thamaka igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, thamaka igũrũ rĩao. Ndũkae kũriganĩrwo nĩo Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo Mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mahete, nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mehokeire. Matirutaga na ngoro igĩrĩ, marutaga makenete, maheanaga makenete. Ngai mekaga ũrĩa wathanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao,
tondu nĩ mekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ marutĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa wĩhokeire kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ manyitĩrĩire, arĩa wĩhokeire kũruta magongona nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire kũruta icunjĩ cia 10 nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire mũthamaki wa thamaki kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani nĩ marutĩte indo ciao na nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ. Nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, ũguo aya nĩ makũinĩire rwĩmbo, nĩ matũranĩtie Ngai, nawe maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Herete mawĩhia na mawaganu mao, ndũkae kũmarĩhia ũndũ ona ũrĩkũ, no maririkane nĩ tondũ wa wĩra ũyũ marutĩte. Nĩ twakũgoca mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mawĩko maku. Twetiganĩria harĩ we Ngai witũ, tũwe nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũteithĩtio nĩ Ngai na mũkarahũrwo na mũgaikario nĩ Ngai. Nĩ mũtindĩtio wega nĩ Mwathani Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũtindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩtĩkĩria tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru nĩgetha tũmũcokerie ngatho, tũmũtĩithie, tũmũkumie nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na nĩ tondũ wa kũreka tu tũigue mũgambo wake. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkoragwo hamwe na andũ ake. Niĩ nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku arĩa makwendete. Nĩ njũĩ nĩ ũtwaranaga na andũ arĩa matarambararia mĩhianano na andũ arĩa mataragoca Ngai ng'eni. Nĩ ũrũaga mbara igũrũ rĩa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku na ũkarũĩrĩra ũtheru waku. Ithuĩ tũtũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ. Twĩrirĩria kwambanĩrĩria nawe kiumia gĩkĩ, twĩrirĩria gũtwarana nawe kiumia gĩkĩ, twĩrirĩria kũrutwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nderirĩria ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndagũthaitha ũngitĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa na kanitha ũyũ ũnengerete. Tũgitĩre maũru mothe ma Shaitani, tũgitĩre maũru mothe ma ndaimono, tũgitĩre mĩbango yothe ya Shaitani ya ũrĩa mũũru, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ cianake na cia airĩtu. Ũtũgitĩre hamwe na ciana citũ iria tũrathimĩte nacio. Twĩrirĩria kũgĩa rũgendo hamwe na ciana citũ, tũtirĩcitigaga na thutha. Nĩ tũrĩtwaranaga nao Jehova, na mekũraihu na megũkuhĩ nĩ ciana citũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno ndakũũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ twĩ nawe rũgendo nĩ rũkũhũtha, twĩ nawe nyamũ ndĩani itiĩtũnyitũkia, twĩ nawe tũtiĩhorokera njũĩ-inĩ, tũtiĩgũa marima-inĩ, ona tũtiĩcinwo nĩ mĩaki, ona tũtiĩtũngana na mĩkora barabara-inĩ. We wĩ Ngai. Thĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ kũrĩ makũnyararĩte mũno, nĩ kũrĩ maragia ũũru waku Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na magetĩkĩrĩka nĩ andũ arĩa matariĩ tao, magathikagĩrĩrio nĩ andũ arĩa matariĩ tao. Rĩera rĩrĩ twarĩtheria na twarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, tondũ nĩ rĩthũkĩtio nĩ amena Kristo, nĩ rĩthũkĩtio nĩ andũ arĩa mataiguaga Ngai na matendete Ngai. No ithuĩ twahoya rĩera rĩrĩ rĩtwagĩrĩre tũgĩgũtungata. O rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Mwathani, rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Ngai, rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge nĩ ũhonokanagia na nĩ ũgitanagĩra.
niĩ nĩ njũĩ nĩ ũheaga andũ aku security njega, ndĩ mũira nĩ ũgitagĩra andũ arĩa wendete, ndĩ mũira nĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa wendete, ndĩ mũira nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa wendete, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe. Hithĩra kanitha ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa TV nĩ tondũ nĩwe ũkĩneanĩte, hithĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ithuĩ reke twagwo ho nowe wonekane ho. Rĩu andũ arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Tũracokia ngatho nĩ gũtũgitĩra matukũ macio mathirĩte kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nao o mũthenya wa Friday, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũhũthĩrie mĩkĩre ya maũndũ, tũhũthĩrie mĩonere ya maũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai, no tuĩke wa kũ-provide kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ indo ciaku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega. Twerirĩria tu o ũrĩithie meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwene hinya. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma, reke tũtikanyihanyihĩrwo nĩ wega na ũtugi waku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte thĩna, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Ngai. Twĩ moko-inĩ maku tũhe thayũ no tũhe gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku tũhe hinya. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai nyeni na tũtikũinamĩrĩra ngai iria iraria ũhoro wacio, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, tũkũhoya Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twĩthurĩire. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩthurĩire, Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wambirwo mũtharaba igũrũ, ũgĩkua na ũkĩriũka, no kiuga wĩra nĩ warĩka. Twĩ moko-inĩ maku, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mwene thayũ na mwene hinya. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wareka tũgomane rũcinĩ rũrũ. Twagomana nĩ tondũ wa gũtwenda, twagomana nĩgetha tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagomana haha nĩgetha twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru na nĩ ũhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndatheria meciria mao na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na mũcukani na Saitani. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, no ũyũ Ngai nĩwe tũgũtũrĩra. Morutani nĩ maingĩ, aheani a kĩrĩra nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai. Wĩra waku nĩ mwega na nĩguo twambararia na kũrĩ we. Ũmenyerere na ũgitĩre, na aruti wĩra waku ndũkareke mathĩnĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ atũrathime mũno mũno na atwĩke wega. Mũrĩ ona thayũ wa Mwathani, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.
Petro mahinda maria akanire Jesu amukanire na miromo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ wa Paulo wa Petro, tondũ niendete Mwathani, no amũkanaga na mĩromo nigetha egitĩre kũrĩ oragani. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno, na tondũ thakame nĩ yanungĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu oragagwo, na tondũ itũũra nĩ rĩarũrĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu anyitirwo, Petro ndarĩ na ũndũ ũngĩ no kuuga ũrĩa niĩ ndimũĩ. Nĩ kwĩgitĩra egitagĩra nĩguo nyonaga, na nĩ gwĩthara etharaga. No harĩ gwĩthara nĩ tũkwendwo tũthaithe Ngai tũtige gwĩthara na mĩario ya ũrimũ, tondũ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petro etharaga Roho ndaikũrũkĩte. Hĩndĩ ĩyo Petro etharaga itũũra-inĩ rĩu, Roho wa Ngai ũrĩa merĩirwo arĩwe mũteithia ndokĩte. No ithuĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai witũ ekũnjaragĩria na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Petro, nĩ ngũkuonaga we ũrenda kuuga ũrĩa gũtarĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. We ũrenda kwaria maheni hau ũrĩ nigetha wĩteithũre kũbutwo wĩra, nigetha wĩteithũre maũndũ-inĩ marĩa makũrigicĩirie. Ririkana we wĩna hinya na ũhoti kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai. Uga ũrĩa kũrĩ, aria ma, na Ngai witũ anjĩra ngwĩre na mũgambo mũnene warie ma. Nĩ njũĩ nĩ ũrahenania wabici-inĩ, tondũ nĩ ũrarutwo mwena wa mũhuro ũrorio mwena wa kĩanda, ũgetha maheni nigetha ũtigwo hau ũrĩ, ũgetha maheni nigetha umagario kana ũtige wĩra. Nĩ kũrĩ maheni marĩa ũthugundĩte, nĩ kũrĩ mĩbango ĩrĩa ũbangĩte, no bangũra. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na akũhe ũũgĩ. Mwathani arokũmenyerera mũno, no tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtarĩ mĩgima. Tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtakinyanĩire. Tiga kwĩgitĩra na ciugo cia maheni. Nĩ ũgũkana Mwathani Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũkana Ngai ũrĩa wendete. Na wakana Ngai ihinda rĩrĩ, ũririkane nĩ woima thĩinĩ wa orotha ya Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndarenda maheni. Roho wa Ngai ndarenda itherũ. Roho wa Ngai ndarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Wara ũrĩa wĩnaguo wĩra-inĩ, wara ũrĩa wĩnaguo mũciĩ-inĩ wanyu wa thoguo, tondũ nĩwe twĩtwo administrator wa estates ya your parents. Wara ũcio Ngai ndarakenio nĩguo.
Bwana asifiwe sana. Roho cio winaguo wa kwigutha githuri tondu niwe uroretwo iguru ni ihĩ cia nyũkwa na arĩ a nyũkwa, tigana naguo uige thĩ. Roho wa pride uige thĩ. Roho wa Ngai ndakae kũgirĩka nĩ tondũ waku. Petro akanire Jesu maita matatũ na makirio nĩ mũirĩtu na akĩmakio nĩ andũ a itũũra rĩu, na nĩ matuĩrĩtie makamenya nginya mwarĩrie wa mũndũ ũgwĩtwo Petro ũrĩa ũtariĩ. Menya Saitani nĩoĩ mwarĩrie waku na nĩoĩ nĩ ũrutaga ũira no koiga wĩ mũhonoku. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Saitani nĩoĩ nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Saitani nĩoĩ ona nĩ ũhoyaga mahoya ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona nĩoĩ nĩ ũtongoragia maũndũ maingĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie witũ. Bwana asifiwe sana. Tondu kirindi ni kirikinya handu giguthitangire mwarĩrie waku, kiuga na muhoere wa mundu ucio ni mundu wina Ngai. Muthomere wa kiugo kia mundu ucio ni mundu wina uge muingi muno wa Ngai. Mutaurire wa kiugo kiu ni Roho Mutheru wa Ngai. Ucio niguo mwarĩrie witũ. Na nĩ wagaga gũtaũkĩka nĩ mundu wina mwĩrĩ na thakame. No nĩ ũtaũkĩkaga nĩ tondũ wothe ũrĩa wĩho, rũmena rũrĩa rwĩho, ruthuro rũrĩa rwĩho, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Mwarĩrie waku reke ũmenyekane, muhoera waku reke ũmenyekane, ona reke kũmenyekane nĩ ũrĩ thiritũ no tatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ na Petro rĩrĩa Ngai ekũrutaga ũhoro wa Petro nĩ rutĩtwo maũndũ maingĩ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Gwatuĩkire mũndũ ũrĩa rĩ marĩ rũmwe na Jesu. Mũndũ ũrĩa rĩ mwarĩrie wake rĩ onake rĩ nĩ ta wa Mũgalili. Mũndũ ũrĩa nĩũĩ andũ acio ririkane no monaga Petro akĩũngania mĩgate ĩrĩa yatigara. Andũ acio no monaga Petro akĩgiria ciana ithiĩ kũrĩ Jesu akorwo arĩ ũmwe wa arutwo arĩa magiragia ciana ithiĩ kũrĩ Jesu. Andũ acio menye kĩng'ang'a-inĩ no monaga Petro akĩguthũkĩra Batimayo nĩgetha ũkĩahonio na maitho. Andũ nĩ marĩ na ũira waku na ndũngĩhota gũcenjia. No ndũgakane Jesu Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũgakane Jesu Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayunani, Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Na Sadukai na andĩki marũa na Farisai, hinga cia wĩra wa Ngai. Ndũgakane Jesu Kristo ũhenanie nĩgetha ũtonga waku ũke moko-inĩ maku. Nĩ waigua we Roho wa Ngai nĩ arakuona na akona thugundo ciaku ciothe iria ũgũthugundĩte na iria ũthugundĩte. Ũira wothe wĩnaguo wa maheni ũtharie wandĩke ũrĩa kũrĩ. Mwathani akũiguĩrĩre tha na akũhe hinya na ũhoti. Ngenagio nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake niĩ nawe, tondũ aihũragĩra mũndũ diet ĩrĩa ĩmwagĩrĩire ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Diet ĩrĩa kwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ, menu ĩroiga ũguo. Hallelujah. Ndukae kũguoyoha warie ndeto cia maheni. Ndukae kũguoyohio ũgarũre ũira ũrĩa wĩnaguo.
ndukae gucenjia muonere waku wa maundu tondu mwaririe waku ni uikaine, uira waku ni uikaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, ni ugucario ni andu aria mwana matha nao uthamaki wa Ngai, na ni megukuria kai wathire ku. Menya ni mataukitwo ni mwaririe waku tondu ni woimire iria-ini na ugitiga gutega ciunguyu, ugitiga maituguo, ugitiga thoguo, na ugitiga andu aria mwari ndugu nao. Uguo ni kuga ngwataniro ya rika riaku ni woimire thiini wayo. Ukiingira ngwataniro-ini yo tatu mutheru, na riu arata na andu aria makurigiceirie ni megugucaria, no mahe uhoro uria wi wa ndugathondeke uira wa maheni, ndukae gutuo ume kanua-ini ka Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno. Hindi ya kwaria na mihehu mugathikagiriria, hindi ya kwaria ndi gatagati-ini mugathikagiriria, ndikage andu kanitha. Bwana asifiwe sana. Na hindi ya kuguthuka mugathikagiriria, mutigake kwaga guka kanitha. Mwathani arotuiguirira tha. Nduturagio ni ngima o nawe, ona haria nyendete gakima ndikariaga hindi ciothe. Bwana asifiwe sana. Ni ucenjagia diet o nawe. Niki gitumaga tungicenjia diet ya kiroho tuone ta muhunjia witu agwire? Niki gitumaga tungicenjia diet ya muiguire wa maundu maria tutarenda kuigua, tondu ni hari maundu mundu endaga hunjirio mo, ukaigua macio matima mohunjirio muthi, ukorwo warikia kwagana, na ukorwo warikia kuruta wira wa maheni, na ukorwo warikia gwika uria uciriire gwika. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo menya ona kiroho-ini ni tucenjagia diet. Try breakfast yo muthi ni nditaditu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aingi matitaukagwo ni gitumi kia Petro akane Jesu. Leke inde mwire gutiri mundu wari guoya ta Petro. Petro omiriirio ni Roho Mutheru, na roho ucio ndukareke oime thiini waku, roho ucio ndukareke athame thiini waku, roho ucio ndukareke agutige, ni tondu wa mikire ya maundu, na ni tondu wa kumakio kuria ramakio. Ihinda ria guthiturwo ni ikinyu, na mathina matithira thiini wa thi ni kuongerereka mekuongerereka. Na akorwo wi murutwo wa Mwathani, tiga kumakio ni tuiritu twa wira, tiga kumakio ni andu akuga we muhonoku ni aria mamburi-ini wociru ni kanitha. Tiga kumaka, ikara urugamite uri muthigari mwega. Maandiko makoiga thiini ibuku ria Akorinitho ati thigari njega ni ithukagia mitugo. Bwana asifiwe sana. Miega, thigari njuru ni ithukagia mitugo miega. Uguo Ngai witu akurathime, na Ngai witu amenye we atume umenye we wi mutorania. Na nguririkanie o ringi, Petro ti Jesu athuire. No environment ire ari thiini wayo, onawe korwo niwe utari thiini wa Roho Mutheru, nduri ndungi ungiekire, tondu magi marakiugo-ini kia Ngai. Taririkana gikuo kia Petro. Agimara witikio-ini, agimara roho-ini, agimara kiugo-ini kia Ngai, uguo ndaramakio ni gikuo. Bwana asifiwe sana. Onawe riu urathi ukigimaraga nae handu he gukinya utuike ta Petro, ona utuike makiria make. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku.
agimara hindi ya muthamaki Nero na thamaki aria angĩ othe manyariraga atũmwo a Mwathani, amerire tigai kũnyambata Mwathani, niĩ ndikũiganana na mwathi wakwa, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga ambwo bũrũri ũcio kĩenyenya wothe. Bwana asifiwe sana. Ukigĩa na ithingithia, kwenyenya nĩ kuga ukigĩa na ithingithia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩinainagia thĩ tiga ithingithia. Na ũyũ watũma kũgĩa na ithingithia ira nĩwe ũrakanaga Jesu tondũ ndaragimarĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndarohigĩrĩire roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maithori marĩa marĩrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Petro, ngũkũ ĩtanagamba. Tareke ngũrute hanini ũhoro wa ngũkũ. Ngũkũ kũgamba nĩ kuga kwarahũra. Ngũkũ ĩtanarahũra mweneo, ngũkũ ĩtanagamba nĩ ũrĩkorwo ũnganĩte. Bwana asifiwe sana. Na meciria-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Petro, ngũkũ yagamba nĩguo arahũkire tondũ ahanaga tetoro. Akĩarahũka akĩririkana maũndũ marĩa marĩtie na Mwathani. Kwarahũka rĩ nĩ kuga uma toro. Nĩũĩ Jesu, ai ũyũ niĩ ndimũĩ. Na nĩkĩ kĩratũma warie take? We mũndũ ũyũ toro. No ngũkũ yagamba akĩarahũka akĩambĩrĩria kũrĩra. Aririkana macio mothe nĩ maũndũ marĩa erĩtwo. Ũguo nĩamaiguĩte no ndamataũkĩtwo. Nĩaramona no ndaramataũkwo arĩ o toro wa kĩroho Petro. No rĩrĩa arahũrirwo nĩ ngũkũ, tondũ ona athuri a tene arĩa manarĩithia ngũkũ nĩ marahũragwo nĩ ngũkũ. Ona ũmũthĩ igĩkinya thaa 9 ngũkũ nĩ gambaga, nĩ gũkĩragia andũ, nĩ kũgaga. Na ũngĩona ngũkũ ĩrakũga thaa 7 cia mũthenya kana thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, ũmĩthĩnje hĩndĩ ĩyo ũmĩtuĩre kĩnyongo. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre ihĩtithie andũ, tondũ nacio nĩ irikagwo nĩ roho wa ndaimono. Rĩrĩa ciamenyire ciagamba, Petro nĩ arahũkaga na agathiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai, na akarĩra mũno tondũ ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ndĩrerĩtwo ũndũ ũyũ, nĩ ndĩrawĩiguĩte, nĩ ndawona na ndigũtaũkĩtwo. No rĩrĩa ngũkũ ĩnjarahũrire, Bwana asifiwe sana, rĩrĩa ngũkũ ĩnjũkĩririe, ndamenya ho nĩ ndendia Mwathani. Maithori macio marĩrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Petro matiaragio ũhoro wamo mũno tondũ tũtimataũkagwo wega, no roho wa Ngai nĩ amataũkagwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ maithori mohonokio, nĩ maithori mohonokio, nĩ maithori makuohorwo guoya-inĩ, nĩ maithori makuohorwo cioho-inĩ cia kwaragia maũndũ matarĩ magima wĩra-inĩ wa Ngai, ta gũkana Jesu, kuga ndimũĩ, na nĩ maithori makuohora mũndũ roho-inĩ wa guoya. Tondũ kuma hau ndacokire gwĩtigĩra rĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona nginya ona akĩruta rũhiũ njora agatinia mũndũ gũtũ, ningĩ nĩ acokerio hinya wa moko, areciria mbara nĩ ya mwĩrĩ na thakame. Jesũ akĩmũrora akĩmenya ũyũ rĩu ndatigia kuohora moko, tondũ maya moko nĩ makũrathimana, maya moko nĩ makũhoera andũ arĩa arwaru. Bwana asifiwe sana. Maya moko nĩ makũigĩrĩra andũ arĩa mohetwo.
ti magutinia andu matu no igwa Petero cokia ruhiu njora riu nirio riari ikinya ria muico na nirio riari niho hari urutani wa muico Jesu magitigana na arutwo ake uria warutanirwo nake wa muico ni Petero cokia ruhiu njora tondu uria uraganaga na ruhiu ni akoragwo na ruhiu uria ninanaga na njora akaninwo na njora mwathani ruhiu rwa njora akaninwo na ruhiu rwa njora mwathani arogocwo Ngai witu arotuiguirira tha na nikio gitumaga wone mundu wahonoka na akuru ni akoragwo na maithori maingi muno aririkana ira ni araiguite uhoro wa Jesu Kristo ndaretikitie ira ni araiguite uhoro wa Jesu Kristo no aramunyururagia ruo ruu rukamunyita akagirika ta mundu gwitwo Petero akana Jesu maita matatu maithori maria aitire nidiramenya nitugutaukwo ni uhoro wa maithori mario nawe uriraga ni kuri maithori matari kundu mangitwara mundu ni kuri maithori maharurukagia presence ya Ngai na ni kuri maithori maruo matumaga Ngai arwe bara ugo ni maithori mithemba igana itatu reke tuge ni itatu mugendi wa kana na wa gatano Bwana asifiwe sana nigetha tumenye ukiririria-ini witu na witikio-ini witu na mwekire-ini witu wa maundu ni maithori mariku turarira Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana uguo ni hinda ria kwarahuka ari na ithe witu na ni ihinda ria kumenya na gutaukwo we ni wendete mwathani na ndwakuranie mwathani waku na statement cia maheni agreement cia maheni tumaheni twa gucora tuge tumurimu ndugacenjanie mwathani waku natu ni njui ni ugucorete uri guthi kuhenia munene waku ni ukubangite wega ukubangite maheni mathakai tiga ni uronekana ni roho mutheru wa Ngai Bwana asifiwe sana ni ukubangite uri uguthi kuhena gitumi giaku gia gutira wira utirire wira niki alafu ni ukubangite wega muno withiini wa roho mutheru tiga kureka roho mutheru athame thiini waku ni tondu wa maundu ta macio Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime muno thayo wa Ngai uroge iguru rienyu no tugi wa Ngai witu uroge iguru rienyu umenyo na uge no tauku wa kigo kia Ngai urotutongoria muthenya no tuku Ngai ekire miri no itu hinya tondu miri no ina dawa enyuite irabatara guthengio na gutherio ni thakame ya gaturume na uthikiririe na ujigu Bwana asifiwe sana ni kuri na dawa tuhuthirite miri-ini ino ya kumenina tugiciria ni ogitiri mwaka uyu kiuga ni uthiririkire ikuni ikuingiha nyingi maruo ni mekuingiha na mongerereke muno no ari na ithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mutigakane mwathani gutiramakania kana ni meiguire mwekirirwo miri kana twekirirwo miri thakame ya gaturume ina hinya wa kumitheria
thakame ya gaturume ina hinya wa gutoria ndamathia tondu andu ni maguoyohirio na njanjo muno, andu makiguoyohio na macindano muno, na andu makirwo maundu matiganite na magikirwo mamikana nginya kwao mawira-ini. No ndukamake, Ngai witu ni andeithitie kurugama mwanya-ini ithenya-ini riaku we na gutheria thakame yaku na thakame ya gaturume, undu utangitaukika no ndu utangiiguika, no ndu utangimenyeka ni mundu utekuwire muru wa Ngai, ni mundu utekuwire ugi uria wa ma, ni mundu utekuwire umenyo uria uheanagwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ihinda ria gutheria miiri ino na ti kumitheria iguru uria twanamenyera. Ni ihinda ria gutheria miiri ino na thakame ya gaturume, na gwatha thakame ino ĩ hinya na ĩrĩ ũhoti ĩthambie thakame yaku we na ũigue na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kuregana na mibango ĩrĩa yanabangwo kana ĩbangĩtwo na ĩkabangĩka ni andu aria mohigĩrĩire muno maundu-ini kuraga andu kahora. Riu ni ihinda ria gucokia gikuo kuri ene kio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Andu aingi mararwara mirimu ya gute memory ni undu wa ndawa iria manyuite, ni undu wa cindano mathecetwo, tondu ndawa nyingi ni irathukia system ya mundu. Noguo niguo Saitani abangite. Amen. Na ndinoiga nie mutikanyue ndawa, ndirariria kanitha wa Ngai. Na ona manyua aya ni megutherio ni thakame ya gaturume. Saitani ni agucoragira mucoro na akamenya ukagwa thutha wa miaka 10, uka backslide thutha wa miaka 10. Uguo ni ageragia gucora nginya mucoro wa gikuo giaku, no ndari na hinya kuringana na kiugo kia Ngai. Ithidia kwira breakfast yo muthe no wicirie ni supper. Riu mugukienda tugiki ati andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. No wicirie ni lunch wa service. No uguo niguo kuri. Ni ihinda ria kurugama mwanya-ini na tutigukana mwathani witu Jesu Kristo ni tondu wa maruo na mathina maria turagerera thiini wamo. Aciari aitu ni matete memory matakinyitie matuko, na andu aria mohigiriire uhoro-ini wa ndawa no heani ni maranyita uria ndiroiga. Andu aingi mena aciari matete memory, andu aingi ni matete memory, na onawe ri urathii ukiriganagirwo o kahora kahora. Watari ungiurio Friday twathomire ibuku ririku ndungiririkana wega, no waigua kaigua gatari undu haya anga ni ndaiguite undu ucio, ni ndaiguite. Tondu Saitani e wira-ini wa gutharurukia memory ya mundu nigetha ahote gutawara uria arenda. Tondu ungikorwo wi nomo wambararia moko maku na iguru, Ngai ni egukuigua. Mwathani arotuiguirira.
mwene uhoti na mwene hinya niwe watũranagia na Jeremia na nowe wĩkuo, niwe watũranagia na Isaia na nowe wĩkuo, nowe watũranagia na Danieli na nowe wĩkuo, nowe watũranagia na ndungata ciake cia tene na arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. System ya mũndũ ũrĩa ũrenda gũthũkio na kũgarũrwo ndĩgarũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ arĩa mekũigua na marũmĩrĩre ũrĩa Ngai arenda. Ta njĩra itwakinyĩtie Jeremia cigana nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka na ndũkae gũkana Mwathani, ndũkae gũkana Jesũ Kristo, ndũkae gũkana ũrĩa ũrĩ ũhoti, ndũkae gũkana ũrĩa ũrĩ hinya, na ndũkae gũcorithio mĩcoro ya maheni ume raini-inĩ. Mwarĩrie waku nĩ ũraiguĩka na nĩ ũrataũkĩka, muonere waku wa maũndũ nĩ ũronekana, ona mwarĩrie waku kwa njari ũraria ta wa mũhonoki, ũraria ta wa mũgariri, ona nĩ wonekaga woro-inĩ, ũguo unajulikana. We nĩ ũĩkaine, nĩ wĩtanagia na Theophilus. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩkaine. Ũguo rĩ nĩ kũramenyekana wĩ mũrute kiugo, ndũkagarũre na ndũgaconorithie wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndĩnjeteire mũnjĩre twakinyĩtie Jeremia cigana, na ũngĩona ũtanacokerio maandĩko narua ũkamenya andũ metoro hanini na nĩ mamakire rĩu maikarĩte ũũ atĩ rĩu ekuga atĩ ũngĩ. Amen. Tũtindaga thani-inĩ na ndũtindaga metha-inĩ, ũrĩaga na ũkehera ũgathiĩ wĩra-inĩ ũcio ũngĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, hinya waku ndũngĩigananio na hinya wa thĩ ĩno, ũhoti waku ndũngĩigananio na ũhoti wa thĩ ĩno. Ndatheria athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ndĩho hamwe na ciana ciakwa na mũtumia wakwa, na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndamatheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ndarugama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ wa kũharagania mũbango ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kana nĩ ndawa kana nĩ irio cia kũrĩa, no ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, watwarĩria na mũgambo mũnene tũtikae gũgũkana, tondũ nĩ tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Petro agũkanire na mĩromo no ngoro-inĩ nĩ akwendete, no nĩ ũrutani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, tũhotithie kũrĩa tũrutaga mawĩra, tũhotithie mĩciĩ-inĩ itũ kwĩhokeka, tũhotithie biacara-inĩ citũ kwĩhokeka, na tũtigũgũkana nĩ tondũ wa mawĩra ma maheni, tũtigũgũkana nĩ tondũ wa maheni mataraerereka, tũtikũgarũra ũrĩa tũĩ. Nĩma wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ thecetwo ndawa nyingĩ ciĩ mũbango-inĩ wa ndaimono. Nĩ tũnyuĩte ndawa nyingĩ
ingĩ itarĩ mũbango-inĩ waku no gũtiramakania. Ũnjĩrĩte na mũgambo mũnene ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa kanitha ũyũ, na niĩ ngamatheria na ngamamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ngetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngarenga mĩbango yothe ya Saitani na ngamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Mũcukani ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, tondũ no twage gũkinyanĩrio thingu, no twage gũkorwo na wega mũtheru, ona wega mũtheri, twagũtigithũkania na kĩgongona gĩkĩ mũcukani. Kĩrĩa nguohora nĩ gĩkuohorwo igũrũ, na kĩrĩa ngũrathima nĩ gĩkũrathimĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa ngũtheria nĩ gĩgũtherio, na ngũgĩtheria na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa maandĩko matwĩraga na matũririkanagia maingĩ atĩ nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa ndahũthĩra gũtheria andũ aya nayo, gwĩtheria nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru. Ndaiga andũ aya moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie, mahotanĩre Ngai wa igũrũ, marũĩrĩre mwene thayũ, marũĩrĩre mwene riri, mwene ũhoti, mahotanĩre. Igongona rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa marĩa mũkĩre, na magongona mao marĩa mangĩruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mamũkĩre. Ndamatigithũkania na ũru wa thĩ ĩno, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndatharũrũkania mĩbango yothe ya wara wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndamathia, ndamatigithũkania na ikuũ ciothe roho wa kĩriganĩro ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, roho wa kũũra meciria na kũũra memorĩ ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ ti-itherũ wĩ Ngai. Theria meciria mao na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Ndekĩrĩra andũ aya rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai mũtheru. Ndamahitha harĩ we mũrĩithi mwega ũmarĩithie, ndamanengera na harĩ we ũtwarane hamwe nao. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũthamakĩre na ũthamakĩre nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana, na kanitha ũyũ ũnengerete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 27, na nĩ ngwendaga twambe tũcoke na thutha hani kamũra-inĩ ga 12, laini ya 12, na ũhoro ũrĩa mũritũ wĩ laini ya 19. Nĩ tũgũcoka twathoma harĩ ya kĩrĩa tũthome laini ya 19, twambĩte kũrũga icio ingĩ nĩgetha nyitithanie ũrĩa ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria laini ya 12 ũrĩa ĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 27:12. Ningĩ ngĩarĩria Zedekia mũthamaki wa Juda o ndeto iringaine na ũhoro ũcio wothe, ngĩmwĩra atĩrĩ, rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babylon, na mũmũtungatĩre we mwene ona andũ ake, nĩguo mũtũũre muoyo. Andũ aya matirekĩrwo macoki nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Marekĩrwo nĩgetha matũũre muoyo, na matirekĩrwo macoki maihumo ciao. Haha nĩ ndoigire nĩ ngũtheria ũguo. Marekĩrwo macoki mothamaki wa bũrũri,
nigetha matikoragwo nĩ Nebukadinezaru, nigetha matikaninwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathana ndagĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Maraneana mĩtĩ ĩno ya ngingo ciao, mĩtwe yao mekĩrwo ngingo, nigetha kũgĩe tu thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩmagaga kwaria nigetha nĩ ũndũ tu wa thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩmenyihagia, ariũ na ithe witũ, no ũndũ tu wa gũthingata thayũ, kũrĩmĩra thayũ. Ũkonaga nĩndahatĩrĩrĩka, kũu nĩkuo gwĩkĩrwo icoki ngingo. Nĩndahatĩrĩrĩka, nĩndahatĩrĩrio, no ndikwaria nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ndĩrathingata. Ndikuga ũndũ nĩ tondũ wa thayũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndirĩ ũndũ nguga nĩ tondũ wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Nebukadnezaru nĩahetwo hinya wa kũũraga andũ aya, no nao makĩnyiha, makĩneana ngingo ciao igĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Yes, no woneke ta wĩ mũkĩgu, no we ndũrĩ mũkĩgu ũthamaki-inĩ wa Ngai. No woneke ta ũtarĩ raini, no we nĩwe wĩ raini. By the way, to gũkorwo ona wĩragwo ndũcinaga, ũcinaga na ũkahũra rethi na ũkarĩkia, tondũ ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. To ũkona wĩragwo nĩ waritire. Ũũ nĩguo andũ aya merirwo, ritai harĩ mũthamaki ũyũ ndakamũrage. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naya nĩ athamaki marerwo ona inyuĩ mũnyihei, hamwe na atumia anyu na ciana cianyu a Zedekia, harĩ Nebukadnezaru ĩto gĩkĩ nĩ gĩkũmũraga kĩmũthamaki, nĩ kiuru. Mũthamaki Nebukadnezaru nĩekũmũraga. Ũguo nginya na andũ aku a bũrũri mere matige gũteta, nĩtũramenya no ihinda inyinyi tume kĩoho-inĩ. Mĩaka no ĩrathiĩ, na nĩ tondũ wa andũ aya kũnyiha nĩkĩo gĩatũmire mohorwo naruo. Mĩaka 70 nĩ ndĩragona nĩ mĩnyinyi. Bwana asifiwe sana. No nĩ mĩingĩ mũno mĩaka ya kĩherithio. No maitho-inĩ ma Ngai nĩ mĩnyinyi, tondũ andũ aya nĩmetaũkirwo na makĩmenya. Tareke tũigue ũhoro wa itugĩ, tareke tũrũge hani, twambe tũingĩre o ta ũrĩa tũthomaga reference ya ibuku tũgacoka na thutha rĩ. Haha tũtigũcoka na thutha, tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 27:19. Ta ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 na twagathoma ta reference. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩarĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekarũ, ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. No tũrathiĩ, ona inyamũ iria ihana Dinezaru mũthamaki wa Babylon atathire nacio hĩndĩ ĩrĩa arindũrire Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda oime Jerusalem athiĩ Babyloni, mena anene othe a Juda Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tareke nguhe thiri ĩmwe. Nĩ andũ mathamirio. Na haha nĩho onake Nebukadnezaru ataririkanaga. Tarĩu niĩ ingĩhĩtia nduĩke nĩ ndathiĩ bũrũri wa ũgeni, nĩ gĩthirĩ wathiĩ wa nding'ũri. Mũtumia wakwa Reverend Lecho agĩtuĩka nĩ athiĩ, nĩ Bishop Reverend Lecho wathiĩ. No itugĩ iria ahandĩte na itugĩ iria ahandĩte cia hekarũ itithamaga. Na maithori marĩa reke tũhũthĩre njatha-inĩ, maithori marĩa ndanarĩrĩra njatha-inĩ matithiraga. Na kanitha ndwamomorirwo. Bwana asifiwe sana. Itugĩ itienyenyagio na itimunyagwo. No andũ arĩa marokaga magacuria tawa itugĩ-inĩ icio nĩo matahirwo.
Oguo ri thiini wa hekalu-ini iyo no kwari na presence ya Ngai, no kwari na utugi wa Ngai, no kwari na hinya wa Ngai, na no kwari na undu wa andu kuohorwo. Mwathani arogocwo. Ngai tungikanyitwo migwate ugaturirikana turoigira ha, turoigira thiini wa hekalu ya Ngai. No hekalu ndiatahirwo, no aikaria a hekalu, aruti wira thiini wa hekalu nio mathengirio. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, na niho andu meciragia kuraga Stefano ni moraga gitugi kia hekalu. Asa uhoro wa imahe Stefano tondu ni ahuruka, wathire kuri mundu gwitwo Paulo, na Paulo umenye okite thutha watumwo Apostle Paul, na akiruta wira wari muritu muno. Bwana asifiwe sana. Nidaiguire rucini gugithomithanio kuria Githurai 44 ni mutumia ndiramuririkana ritwa agithomithania uhoro wa atumwo 12. Mahoya maria mahoyairwo itugi-ini, mahoya maria mahoyairwo hekalu-ini matiuraga ariu na ari ithe witu, na hau unyite muno. Mahoya maria hoire kigongona-ini giki, mahoya maria hoire kigongona-ini gia Theophilus Church Njathe-ini 44 matiuraga. Bwana asifiwe sana. Na kigongona gitiathamirio, itugi itiathamirio cia gucuria tawa. Mwathani arogocwo. Tariu nie nyumaga ngathie ngatiga kamera no haha irorete uguo, ni gitugi gia kumagaria utheri wa Mwathani. Hwaini ngiuka ngamikoro haha, ona korwo ni aragia nginuria kamera kwa toimaga haha nduthengaga. Uhoro uria irakinyia ni irakinyia. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone kigongona gitithiraga. Bwana asifiwe sana. Uguo ona thamakia ya Sedekia, ona matwara mitwe yao mekirwo mite ya ngingo, matiatharirie kigongona kia Ngai, matiatharirie kuria mahandite gitungano kiao. Mwathani arotuiguirira tha. Nithaiguire muhunjia ucio akirutana urutani mwega muno thiini wa ibuku ria atumwo 12 ni thikagiriria to ni andu akwothe ngamenya haria kanitha ukinyite. Ngigua heana uhoro mwiritu witagwo Roda, no aria uhoro wa Roda akiuga ni tondu wa gikeno. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa gikeno kiria Roda ageire nakio, na nikio maandiko moigaga ungikena muno ndukari, warakara muno ndukari. Aigua mundu uria mekurugamite mwanya-ini ni tondu wake ni arekererio gikeno kiu. Bwana asifiwe sana. Gikorwo gikeno kia magegania. Tareke nguhethirie imwe. Hindi ciothe gikeno kia nakira thiini waku rutaga igongona ndukae kuihia. Muthamaki uyu gwitwo Sedekia, we ni athie na andu ake, ni metikira gwathikira Nebukadnezaru tondu ni uge wa Ngai, no na mathie kwao ihumo-ini kigongona giatigirwo kirugamite. Kwao ihumo-ini itugi cia guthuria tawa ciatigirwo irugamite. Mwathani arogocwo. Macitigire irugamite. Ni ihinda ria kumenya kiria urahanda niki, ni ihinda ria kumenya kiria uraruta niki,
nĩ ihinda rĩa kũmenya mĩario ĩrĩa ũraria nĩ ĩrĩkũ, tondũ nĩ ĩgakuohora thutha wa matukũ maingĩ, nĩ ĩgakuohorera rũciaro rwaku thutha wa matukũ maingĩ. Ta rĩu tũcũcũ twaku na tũmaitũ twaku nĩ tũkoigaga na cũcũ maitũ arĩ mũhoi Ngai, arĩ mwĩtigĩri Ngai, twĩragwo arĩraga agĩthaitha Ngai, aheanaga indo ciake agĩthaitha Ngai, ciana icio ikohoka kũgweta ũguo tu. Mĩaka ya thĩna ĩgathenga, mĩaka ya ruo ĩgathira, ona nyũmba yaku gũtoima kũgĩe na ũthĩnjĩri, o kũririkana tu ũthĩnjĩri ũkonekana. Gũtiramakania Saitani aherithĩtie andũ a Ngai mĩaka ĩigana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuohorwo, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuga kana ca na itwarane. Mũthamaki ũyũ Sedekia makĩrwo rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babuloni na mũmũtungatĩre. Yes, makĩneana we mwene ona andũ ake nĩguo matũre muoyo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkira nĩgetha ũtũre muoyo, nĩ harĩ hĩndĩ ya kwĩnyihia nĩgetha ũtũre muoyo, nĩ harĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria nĩgetha ũtũre muoyo, nĩ harĩ hĩndĩ ya gwĩka ũrĩa ũrathwo nĩgetha ũtũre muoyo. Mũthamaki Sedekia no ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo gĩtiĩcenjia, ũrĩa wĩra wa Ngai ũrutĩtwo ndwĩcenjia, tondũ Ngai nĩ Ngai. Itugĩ cia wĩra wa Ngai nĩwe, gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai nĩ niĩ, gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai nĩwe. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ĩtĩkĩra ũhũthĩke ta gĩtugĩ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ mũthamaki Nebukadinezaru atekũhota gũthamia. Ona ndekĩrire kĩgongona mĩtĩ ya ngingo, ekĩrire andũ arĩa mathiĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Mũthamaki akiuga hamwe na andũ ake, nĩgetha tũtũre muoyo, rekei tũinamĩrĩre tuohwo macoki. Njika nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itugĩ cia hekarũ ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Bwana asifiwe sana. Ona inyamu iria ihana ngari, ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ, o icio Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni atathire nacio. Nĩ ũraigua? Atathire nacio hĩndĩ ĩrĩa arindũrire Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda oime Jerusalemu athiĩ Babuloni mena anene othe a Juda na Jerusalemu. Itugĩ ici itiathire, kĩgongona gĩtiatahirwo, no aikaria kĩgongona nĩ matahirwo. Njika nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩgongona hau agĩtiga, gĩtugĩ gĩa tawa hau agĩtiga, no gĩgũkwarĩrĩria ona wĩ kũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nake nĩ aremirwo nĩ gũgĩcikua, na nĩguo nĩ mũthamaki warĩ na ũkaru mũnene, nĩ aremirwo nĩ gũcikua. Gĩtugĩ kĩrĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ta ũrĩa ũcurĩtie gĩtugĩ-inĩ gĩkĩ, ona wĩ kũrĩa ũrĩ no gĩgũkwarĩrĩria. Amen. No gĩgũgũtetera. Ona werwo ũikare ta kĩrimũ ta mũthamaki ũyũ Sedekia, nĩ wega gũikara, nĩgetha ũhonokie tũhĩĩ twaku, nĩgetha ũhonokie tũirĩtu twaku, ona nĩgetha ũhonokie andũ a bũrũri waku, nĩgetha ũhonokie kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani erogocwo. Nĩgetha ũhonokie ciana ciakwa na mũtumia wakwa, nĩgetha ũhonokie wĩra ũrĩa Ngai atũhete, no nginya ũgaikara ta ũtarĩ mũũgĩ, no wĩ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana.
no nginya gaikara ta wi muritu no nduri muritu Tika nĩ tũratwarana andũ a Ngai kana nĩ tũrũteithia no nĩ rũcinĩ tene gũkũ Kenya arabu ucoke ũkire haha na kĩrĩa tarĩ ũhoro mũritũ mũno no rĩu ũkĩrorio kũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngoro yaku ndĩgũtahwo leke ĩkorwo ĩgĩtugĩ kĩmwe kĩega na kĩrũmu ndĩgũtahwo meciria maku matigũtahwo makorwo marĩ gĩtugĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩa ũgĩ na ũmenyo gĩtigũtahwo nĩ mũthamaki Nebukadnezar hekalu ĩno ya Ngai ndĩtahwo tondũ nĩ waigua atĩrĩrĩ itugĩ cia hekalu iria ciatigarire na indo iria ciarĩ thĩinĩ wa hekalu itiahutirio ũguo hekalu ĩno yaku ndĩtahwo nĩ thĩ na ndĩkinyĩrĩka nĩ mũthamaki Nebukadnezar ndwĩkinyĩrĩka nĩ Saitani we ndwĩkinyĩrĩka nĩ daimono ndwĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia ndwĩtahwo ũgũtigwo ũrĩ ũguo na tondũ nĩ gũgũtahanwo nĩ mĩrimũ nĩ gũgũtahanwo nĩ mathĩna nĩ gũgũtahanwo nĩ maruo we ũgũtigwo o ũguo wĩ gĩtugĩ kĩa hekalu we ndwĩtahwo Bwana asifiwe sana na tondũ nĩ hekalu ĩtahutirio na mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekalu ya Ngai tũtigũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ tũtigũtahwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie tũtigũtahwo nĩ maũndũ marĩa tũrona kana tũraigua tũtigũtahwo nĩ mũthiro Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũtigũtahwo nĩ mũthiro tondũ we nĩwe hekalu ĩrĩa Nebukadnezar atahutirie ndũrĩhutĩkaga andũ marĩ kũrwa makaru ũyũ amonyokagĩra ku arabu umenye we kwanja we mũceke rĩu ta Grace Roman rĩ we ciena kilo cigana no mũthamaki ndaramuona ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra Njokira Habu nĩ mũkuhĩ ndiũĩ kana nĩ araiharaihire Mwathani arogocwo no mũthamaki ndaramuona tondũ nĩwe gĩtugĩ aya nĩ andũ arĩa ndĩmwĩra matangĩihũria nyama mũkuhaya no ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtiĩtahwo nĩ mũkwĩrorangĩra thĩ nĩ mũkwĩrorangĩra maũndũ Mwathani arogocwo nĩ mũgũtigio nĩ mũthiro nĩ mũgũtigio nĩ mĩrimũ nĩ mũgũtigio nĩ maruo Bwana asifiwe sana Ngai ndereka mũtahwo kanitha ndwĩthio naguo na we nĩwe kanitha kĩgongona gĩtiĩthio nakĩo na we nĩwe kĩgongona Mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũheo thiri cia igũrũ o ũguo mũhana Ngai ndararora saizi hau mũnyite mũno Bwana asifiwe sana Ngai ndararora saizi Ngai ndararora mbeca Ngai witũ ndararora kana baba wanyu arĩ cibu kana baba wanyu nĩwe Nebukadnezar wa ihinda rĩrĩ Ngai ndararora ũguo Ngai ndararora kana baba wanyu arĩ head mistress au kĩrĩa mũthuri ti head mistress head master Bwana asifiwe sana Ngai ndararora kana mamu wanyu nĩ oĩkaine arĩ principal madam principal Ngai ndararora hallelujah no we nĩwe gĩtugĩ na nĩ ũkũnyitĩra wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno nginya thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnotice haya nĩ ng'ania
cio tiganai nake ũguo na ndũkegũthe gĩthũri uge twaremire nderi to magogo nderi nĩ ndũ twaremire nderi to magogo to na andũ a Ngai nĩ mahũragwo na spirit ya pride gĩa na roho wa kwĩnyihia we nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra wĩra wa Ngai nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra kanitha wa Ngai na nĩwe ũkũhũthĩka o ũtoĩkaine rĩ tiga ũguo niĩ ndĩ mwega nĩ ndũnganaga rĩngĩ na mũndũ rĩngĩ nĩtũthiaga na Reverend Lecho handũ ũkaigua twetwo Theophilus nĩ tũhĩĩ tũnini na tũirĩtu ũkamenya aya anga no tũrakũra no tũramenya kana we ndũkĩrĩ handũ ũĩkaine no igũrũ nĩ rĩkũĩ Bwana asifiwe sana igũrũ nĩ rĩkũĩ ũguo rũgama wega ũtarĩ na guoya no tegũthangania tondũ igũrũ nĩ rĩkũĩ na we nĩwe gĩtugĩ kĩa hekalu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We nĩwe gĩtugĩ kĩa hekalu. Alafu ndũĩkaine. Ndenda gũkuonithia ndũĩkaine. Ndakwĩra niĩ nĩ njũĩkaine gũgũkĩra. Ti andũ agima ũtũngana na twana. Theophilus, Pastor, Bishop, ũkũihaiya hau hena twana twĩrĩ tũnjũĩ. Mwathani arogocwo. We ona ndũngĩhĩtũka handũ ũguo wĩtwo rĩtwa rĩaku nĩ mũndũ. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Ndũgathe raini-inĩ yaku ya cioneki na iroto. Ndũgathe raini-inĩ yaku ya kwarĩrio nĩ Ngai. Tondũ nĩ ũĩkaine igũrũ. Ona no ngorwo ndikũĩ. By the way no tũtũngane ũnjĩre ũkoragwo ũhoro-inĩ na njage gũkũmenya. No igũrũ nĩ rĩrona gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa hekalu. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa wĩra wakwa. Ũguo ndwĩtahwo nĩ Nebukadinezaru na ũkaru wake, no tonga wake na bũthi wake. Wĩ ũtahĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Nĩ tũiguanĩra andũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Tareke tũtare indo ici ciatigirwo. Ũnjĩre we ũkwenda gũkorwo wĩkĩ-inĩ. Haya. Nĩ gũkorwo mũnene wa ita nĩ arĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekalu. Ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Ngũgĩciria hihi nĩ itangi rĩa kanitha, no nĩ gũcoka ngwĩre meaning ya karia ga gĩcango tũgĩkinya haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ona inyamũ iria ihana ngari. Nĩ nyamũ ciho ihana ngari cia gũkururia, cia gũthakaria, cia gũkururia nginya rigico na mbarathi na maũndũ ta macio. Ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ indo nyingĩ. O icio Nebukadinezaru mũthamaki wa Babyloni atathire nacio. We ũrĩ ũmwe wa arĩa mategũthio nao gwĩkĩrwo mĩtĩ-inĩ ya ngingo. Mwathani akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mategũthiĩ kũinamĩrĩra gwĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ indo mũthamaki atigire. Nĩ atigire hekalu, nĩ atigire indo cia hekalu, harĩa maithori mathiaga magaitwo nĩ atheru a Ngai. Harĩa mathaithana mathiaga makarorio nĩ atheru a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tarĩu tareke ndĩmwĩre. Wĩna mĩaka igana rĩu we ũthomete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kotharamenya no ũrakũra. Ta hũrwo mbica ya rĩrĩa twambĩrĩirie na rĩu no coke ũhũrwo ĩngĩ ũmũthĩ. Make sure nĩ wahũrwo mbica ũmũthĩ. Wamĩiga tu we
na wandike date thutha mĩaka ĩngĩ 5 karora wone haiya haha kadekĩraga atĩa. Tarĩu andũ aingĩ marakaragio nĩ tũbica tũu mwĩtaga TBT nĩ tondũ wa ũrĩa mwekagĩra. Niĩ no ndageragia gwĩkĩra wega ona twĩho tũtũmagwo rĩngĩ nĩ Reverend Rachel twakwa ũkonaga mũthuri ũcio nĩ ageragia gũthera no arĩ na kĩmũbuto kĩnene. Bwana asifiwe sana. Kĩoba saici we no hĩndĩ ĩyo menye kĩhunjio kĩarĩ igũrũ mũno tũtingĩekĩrire tũbaibũ. Ũhũrwo kabica ũige tondũ gĩtungata rũciũ nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ kabica gaka ndahũrirwo mĩaka 20 mĩthiru na ndathikagĩrĩria kiugo. Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waku ũkĩũneana kũrĩa wagĩrĩire, ũkĩũheana kũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ũhũrwo kabica ũmũthĩ ũkaige na wandĩke date ũmũthĩ na mathaa marĩa ũkũhũrwo kabica kau ũkaige wega na ũmĩandĩke mbica ya kĩririkano gĩa kũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai ũgacinyitithania na iria ciothe wahũragwo wĩ secondary nginya rĩu ũmũthĩ. Rĩu na rĩu ĩno ĩna ũrutani wa Ngai ũhũrwo nayo na ũige wega. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhokerwo hekalu ĩno rĩ nĩ ũkoigaga haiya nĩ ndaigua ona ndũkamenya ũkĩhokerwo wĩra nĩ ndaiguĩte ũndũ ũyũ atĩ Ngai nĩ ekũnjĩhokera atĩ niĩ matigari ndikũreka wĩra wa Ngai ũthũke. Ona nĩ ngũhũrwo kabica no kabeci nĩ ekũhũra ndĩkaige na ndĩkandĩke date ũmũthĩ tondũ mĩaka 70 ĩkiuga ĩthire rĩ. Bwana asifiwe sana. Wakorwo na mĩaka 20 wakorwo na mĩaka 90 no ũgĩkinyia mĩaka ĩno 90 rĩ nĩ ũgũkorwo ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. Alafu wendo ũkũrwo worimu haiya ndũthome maandĩko ũigue andũ ta Joshua, andũ ta Jefune na Caleb mena mĩaka 40 ũrĩa matũraga na mena mĩaka 40 magĩthiĩ kũgaya ithaka rĩ atĩ marĩ na hinya o ta ũrĩa marĩ naguo na mĩaka 40. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai nĩwe mwene rĩera ti ũguo atĩ mũthia njimwa ngagwĩka atĩa ĩka ciothe. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩwe ũtũragia, Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra na Ngai ũyũ nĩwe ũgũkũmenyerera. Ũgĩkinyia mĩaka 90 ũkoigaga atĩ haiya twarutagwo atĩrĩrĩ ũhoro wa indo iria ciatigarire cia hekalu na ngĩrwo niĩ ũmwe na nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia atumia arĩa nyinyi, nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia anake na airĩtu tondũ na niĩ nĩ ndaiguire ũhoro. Na ndũgacererwo nĩ ũrutani na ndũgacererwo nĩ mahinda na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũrute rap offering ya wendo wa Ngai ũrĩa kwendete naguo. Just only love offering. Ũguo tu ĩre Ngai nĩ thengi ndona nĩ ũnyendete na ndũkanaire kĩrĩa ũkũruta. Ũgũtindĩkwo nĩ wendo ũyũ wa Ngai ũgũkinyia harĩa arenda ũgũkinyia tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũkwenda kũmenya kana ũkwenda gũkorwo ũrĩ itangi rĩu rĩtagwo rĩa gĩcango na nyamũ iria ihana ta ngari. No indo ici ciothe tondũ nĩ cia hekalu rĩ rekei tũciamũkĩre na ikorwo ciĩ moko-inĩ maitũ igocithie Ngai. Ngari ũheo cia gũtungata, itangi rĩa gĩcango andũ nĩ methambagĩra moko ho, nĩ methambagĩra magũrũ ho. Ngai akũhe mũgũnda mũnene na mwari wĩna nginya njũĩ cia kũbatithanĩria, ũbatithagia andũ kũ. Kana ndũrona ta ũngĩamũkĩra kĩndũ ta kĩu, ũrona tarĩ iroto, ndũrĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Nona ngurubu-inĩ ĩyo ũkoragwo thĩinĩ wayo Milka Gĩtaũ mekwambĩrĩria gũgwĩta pastor.
na megũthiĩ ũguo magwĩtĩte pastor ũigue nĩ waitĩrĩrio maguta. Harĩa honekaga ta hatarĩ ũhoro hena ũhoro. Ũrutane, ũkarutana, ona ũkaigua andũ makĩtwetereire pastor witũ oke nĩgetha atwĩre ũrĩa Ngai witũ amũteithĩtie. Ũrutani wambĩrĩrie kahora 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 kahora. Nĩ ũguo ndĩrakuoya, tiguo igũrũ rĩrakuona. Igũrũ rĩrakuona wĩ mũndũ muohore. Igũrũ rĩrakuona wĩ mũndũ ũgũtĩithia Ngai, wĩ mũndũ ũkũgocithia Ngai. No nyite ciugo icio na ũrũmie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ mũgũtungata Ngai inyuĩ. Mũgũtungata piũ, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Na nĩ mũroneka nĩ muohoretwo. Nĩ mũroneka nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ inyuĩ itugĩ. Na itugĩ ititahagwo. Bwana asifiwe sana. Hekarũ ndĩtahagwo. Ũguo ndwĩtahĩka. Asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na wendo ũrĩa muonanagia na mũheanaga naguo Ngai witũ aromũririkana. Ũhoro wa love offering ti ũhoro bangagwo. Sasa nĩ ngaruta love offering. Wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na ũgĩteithio nĩ Ngai, love offering nĩ ya hĩndĩ ciothe. Na to mũthĩ nĩguo ũndũ ũcio kũrekereirio mũno, na ũrekereirio mũno, na ngamenya gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa Ngai kũrekereria ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime mũno. Na love offering ndĩiragwo, aca, nĩ wendo. Ũguo ũrutaga kĩrĩa wĩna kĩo. Ririkana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ririkana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkinya level-inĩ ĩyo ũkinyĩte, no matikinyithĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo wĩ gĩtugĩ tawe, no matihetwo wĩra ũcio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo nĩo matigari, no moigaga na kanua. Nĩ kĩritũ, tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa time, ũhoro wa itangi rĩrĩ rĩtagwo karia ga gĩcango nĩ taho Mũisiraeli ethambagĩra akĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ. Ũhoro wa gĩtugĩ kĩa hekarũ menya gĩtiahutirio nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Ũguo hekarũ ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo. Itugĩ ciacio ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo. Matangi maya matigirwo o kũrĩa maigĩtwo. No ririkana kũu matigirwo kwarĩ kwamũrĩre Ngai. Kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa kũrutĩra magongona. Kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa gũthiaga kũgocera Ngai. No arĩa mathiaga kuo nĩo mathire kũneana ngingo, mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo.
kĩgongona gĩtiremaga nĩ mũndũ ũremaga, kĩgongona kĩa Ngai gĩtiaganaga nĩ mũndũ waganaga, gĩtiĩkaga wega nĩ mũndũ wĩkaga wega. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. We nĩwe igĩtugĩ kĩrĩa gĩtangĩhutĩka kĩa wĩra wa Ngai. We nĩwe hekalu ya Ngai ĩrĩa ĩtangĩhutĩka na gĩtekũhakĩka gĩko warũgama wega. Ũririkane Petro agĩkana Jesu Kristo nĩho twambĩrĩirie. Ngoro-inĩ yake ndathũire Mwathani. No situation ĩgĩtũma oige ũrĩa niĩ ndimũĩ. Na ngwĩrire ahanire tarĩ toro, ũguo nawe ihinda no rĩgũkinya warahũke. Ũigue, ũmenye, ũnyite. Na ndakũhe ũhoro wa ngũkũ, ndakwĩra ngũkũ nĩ kwarahũra yarahũraga. Petro arĩ toro. Agĩkana rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ ngũkũ ĩkĩgamba, akĩarahũka. Aririkana nĩ erĩtwo ũguo nĩ Mwathani. Nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Akĩinama akĩrĩra. Maithori maciaitire. Marĩ maithori ma ruo, maithori ma kĩeha, maithori ma gwĩtigithũkania. Na ndaimono itiamũtigithĩirie ciathire moko-inĩ make na rũhiũ. Igĩtinia ngombo gũtũ. Jesũ akĩmwĩra cokia rũhiũ njora. No Roho Mũtheru oka. Bwana asifiwe sana. Kinya maũndũ marĩa marĩ maritũ magĩthomithio kahora, makĩrutwo kahora, nginya handũ hakinyire ha gũkua gwake. Akiuga niĩ mũtikanyambe ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na ndakwĩra o Petro ũrĩa wakanire Jesũ maita maigana, o Petro ũrĩa woire rũhiũ kwanja kĩgongona-inĩ kĩa Jesũ akĩnyitwo, agĩrĩtwo nĩ makanga. Owe ũrutani ũkĩingĩha ũkĩmũkĩra. Akiuga rĩu tondũ nĩmwakĩnogio nĩ ũrutani ũyũ mũtikanyambe nyita Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ rebo-inĩ ya kũhana ta twĩ toro, twĩ rebo-inĩ ya kũhana ta tũtaranyita. No Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩanyu, egũgũthomithia kahora kũrathiĩ ũũ. Andũ angĩ mekũguũrĩrio maũndũ maya na cioneki, mekũguũrĩrio maũndũ maya na iroto, megũtarĩrio me wĩra-inĩ, megũtarĩrio me kũndũ gũtiganĩte, me biacara-inĩ ciao, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio na nĩ mũkinyu. Ngai witũ amũhũthĩrie, na Ngai witũ amũhe Roho Mũtheru na amũtaũrĩre nginya maũndũ me thĩiniĩ mũno. Na ũgĩ wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ hanini, ũmenyo wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ hanini, no nĩ ũhũthaga nĩ kũigua ũmũthĩ na rũciũ na matukũ marĩa maroka. Ũkamenya ũndũ ũmũthĩ, rũciũ ũkamenya ũndũ ũngĩ, hĩndĩ ĩngĩ ũgataũkwo ũndũ ũngĩ, ũgoka ũhũthĩirwo nĩ maũndũ. Ũkĩgimara kaĩ ũkamenya, tũkĩgimara kaĩ tũkũmenya. Mwathani arogocwo. Tũgĩkũrakũra kĩroho kaĩ tũkũmenya, tũgũkora haiya ona tũrakĩhota rĩu ona ithuĩ rĩu gũtaũra kiugo kĩrĩa ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Roho wa Ngai agakũiyũrĩrĩra kahora, ndũgakorwo na ihenya, na ithuothe nĩ tũgũtaũkwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria ũũgĩ wa thĩiniĩ mũno wa ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmũtige moko-inĩ ma our mom kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru,
Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.